Ndingĩaria mũno tondũ nĩ mũramenya niĩ nĩ ndacindirwo na ĩgũcindwo nĩ kĩregaga ruoro. Rĩu ũyũ nĩwe ũnjĩkagĩra ruoro harĩa arenda, o harĩa athimithia akahũra ruoro. Na niĩ ndehĩtire ngiuga niĩ ndikamũnegenia tondũ niĩ ndĩ mũtungatĩri. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ingĩka nĩ kũmũhoera ahote kũdeliver. Kana tiguo? Pole mũno nĩ gĩko gĩkĩ nĩkĩo gĩatũma njũke. Na njuge o toguo mheshimiwa auga, maũndũ ma gas nĩ marorwo mũno. Na nĩ ndagũ support hau, thiĩ ũkĩroraga gas iria itagĩrĩire, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tamaa ya mbia. Ona angĩ mendagia ngasi itarĩ nginyu, ngasi ũkona ũkũgũra kiro 6 nĩ kiro 4. Githĩ ũcio to mũndũ ũraiya andũ? Angĩkorwo nĩ gaka kameko nĩ aiya ngasi, tamaa ĩyo ĩgacoka ĩgatũma age kũhana ti wega. Pole mũno kũrĩ family na ndoka ona niĩ njikĩrĩrie. Njoke njuge thirikari yaku governor ndĩthiĩte wega. Na nĩ ũngenagia tondũ nĩ ũrũgamaga ta mũndũrũme, nĩ ũrũgamaga kama mwanaume. Ona rĩrĩa waikĩrio mahiga mũno, nĩnyonaga no ũrũngie wega mũno. Ngakĩmenya twamenyanĩire nawe kanitha-inĩ kũrĩa Gĩkũyũ, na ngohe mũndũ wandetagĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Waititũ, na mũndũ ũngĩ ũrarĩ ho hĩndĩ ĩngĩ, we mũndũ ũhana ũndũ fulani. Mũndũ ũrĩa wandetagĩra no ũyũ. Eh? No acio matiaiguaga Gĩkũyũ, acio marĩ kuo. Na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũkoretwo tũrĩ ũru mũno gavana kũmenana Agĩkũyũ aitũ, kũmenana. Kũmenana. Tondũ nginya twahĩta thia tuona nawe, ũrenda ũrĩa thia yothe. Rĩu andũ acio erĩ rĩ, njiguaga kurukuru ndũma-inĩ, kurukuru ndũma-inĩ. Ũkaigua ũcio nĩ eherio. Nake ũyũ ũngĩ kurukuru nake akehera. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndigarĩte itarĩ ndacama wĩra wa gavana, koguo ũndorage wega. Niĩ nĩ ningĩ tũngĩcindana nawe mwena ũyũ. Tondũ nĩ ndacamithirio no ndionire. Njoke njuge kuona nĩ kwega na inyuĩ nĩ muonire. Angorwo nĩ mũĩ kĩndũ kĩũru nĩ kwaga, ta niĩ ũngĩnjũria ndeno nĩ ya ngima theri gavana. Nĩ ngima theri haha. Na njĩraga mheshimiwa ũyũ, niĩ mheshimiwa nĩ ngwendete biũ na nĩ wanjindire. Yeah. Na na nĩ warehire rami gatuanyaga. I am happy. Na niĩ ngĩona ũgĩka maũndũ ta maya ũreka, thiaga na mbere na gũkira. Tondũ ona niĩ ingĩtuĩka mũnene handũ ndingĩenda mũndũ ũranegenia. Kana tiguo ni? Na ndingĩenda we ugage atĩrĩrĩ, maendeleo maregire gũka gũkũ ĩ, nĩ ũndũ wa gakuyo. Niĩ ingĩenda ngũhe thayũ, ngũhoere. Twoka ta haha, niĩ ndirĩ enemy yaku. Niĩ ndirĩ opposer waku. Niĩ I am a friend of the family and your friend at large. Koguo Ngai amũrathime, mwĩna blessings citũ thirikari ya UDA. Nĩ ndĩrarorire ndĩrona mũtiranyamũkĩra wega. Ndĩrauga ndikũcoka kũrĩa kwa Jubilee tondũ nao mahana Kosovo. Rĩu ndĩikaraga ndĩ independent rĩu ndirĩ kwanyu tondũ mũtirakĩnyenda. Korwo nĩ mũnyendaga rĩ, nĩ mũngĩnjĩtagĩra kahũa. No rĩu ndathiĩ kuona mũndũ aranjĩra tũcemanie kũndũ kũngĩ, ngecia kaĩ ndĩ bangi. Niĩ ndĩkĩrĩ bangi ngahithwo. Akorwo nĩ ũrenda kũnjĩta, njĩta gwaku wabici njũke ndũgame. Ndoka ndĩkĩrĩ guaya. Koguo niĩ andũ a Kĩganjo mũtikanae kuga atĩ mũndũ arumana nĩ ũndũ wa gakuya akĩruma mũtumia ũyũ. Never attempt. Kana waruma gavana ũgĩsupport niĩ. Niĩ ndĩ gakuyo na ngo na niĩ no ngagũbinga. Kĩu wetagĩrĩre. Koguo we ũkagerio na maũndũ marĩa wĩka na ndũkanabitine atĩ tondũ nĩ ngakũbinga. Reke maũndũ macio mothe metware. Ũcoke ũnyite ũũ, we wĩ ngumo njega mũno. Kaũndũ karĩa kararĩ ga atumia maigana ũna wĩyeherie hau, tondũ kau ga atumia acio maririe nĩ kendire gũgũthũkĩria. Ndũgaikare na andũ acio, wĩyarie ta mheshimiwa witũ. No niĩ nderwo njarie ũhoro ũcio ngĩrega, ngiuga ndingĩũkĩrĩra. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley, Mundu wothe wi kuu ena mbia muhuko na gavana uteithia na kia mwĩ nao umateithie biũ. Ũngĩrora andũ arĩa othe mena Mheshimiwa William, gũtirĩ mũndũ wĩta kĩbeti gĩtarĩ mbeca. Andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, make sure nĩ magĩa mbeca gavana. Make sure nĩ magĩa mbia tondũ nĩo magagũsave, nĩo magakũhonokia andũ acio. Na Karenjini wothe wĩ gatũ kũrĩa, ma no nginya aheo wĩra. No nginya aheo wĩra. Na niĩ ngũhoya twendane tu. Na mbare tigwo nayo nigetha tuthie nginya mũico. Gavana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ũkorwo nĩ niĩ ngagũsupportaga nĩ ũndũ ona nĩ waheire kabiacara kanini ngĩgĩthũkũma ciringi 2 mirioni ngakiugaga no gavana no wa matangi no wa matangi. Ngai akũrathime mũno. Thank you, thank you madam, very happy. Hũrĩrai Bishop karuhĩ kega. Na Bishop araiga atĩ ndarawerũka UDA. Ũka Bishop wakwa, ũka ũingĩre UDA. UDA ni ya ukweli na haki. Tũgathiĩ nomination nawe no sawa. Ĩtiguo andũ aitũ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, gĩtĩ rĩ, na mũthikĩrĩrio ũrĩa ndaiga, and I will repeat even tomorrow. Gĩtĩ kĩheanagwo kuma igũrũ. Na tũraiguana. Kiti ni Mwenyezi Mungu anapatiananga. Angiuga nĩ ng'ania nonererie guoko na akuora ati haiwezi kaenda pahali pengine. Kwa hivyo mimi, it is better when you are with us than when you are not with us. So I tell you, welcome. Na who knows, 2027 tuiga atiriri, mundu wothe aige scorecard yake wega, aseme vizuri sana, ĩigwo wega piũ, mũndũ arutĩre wĩra mũke mũgĩtikaga. Gũtirĩ gĩtĩ ũtangĩona na gũtirĩ gĩtĩ ũtangĩtia. Bishop wakwa, gũtirĩ gĩtĩ tũtiraĩ nawe haha. So tũgũka tũgĩtikaga maũndũ marĩa mũndũ ekĩte, naye Mwenyezi Mungu atanena iyo wakati kifi na andũ arĩa tũrekĩra ĩto inyuĩ na inyuĩ mũgakorwo mũkĩmenya maũndũ macio. Kwa hivyo ningesema kuja ona ũkĩndeithia mũnyũ na ũkĩndeithia kũrĩa kũngĩ, I'll feel better. Tũgĩũka EPZ, I'll feel better when I know itĩ nĩ cia Jehova. Asante sana na asante sana kwa kuja. Joakim, ndũkũria tondũ wacererwo, ĩka guoko ũguo nĩgetha ahote gwĩta gavana nĩgetha aya. Pigieni mheshimiwa wetu Joakim. Asante sana. Ũcio imĩte kũrĩa gwĩtagwo Ngũriba na nĩ tũmwendete na mwarĩ nake nĩ mũgũthama nake mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gakuyo. Asa asa nĩ ndĩramonire kũrĩa na mũndũ wĩtagwo William Ruto Sigoi, andũ a Jubilee, na ndiũĩ ũratigĩtwo kũ ũngĩrathire ũkoere moko igũrũ kũu uge onawe nĩ woka kĩama-inĩ gitũ kĩa UDA. Haya, asante sana kwa wakati huu. Asante sana mheshimiwa kwa wakati huu. Nĩ ihinda ritũ rĩega rĩega mũno mũno mũno. To welcome governor ũrĩa mwethurĩire inyuĩ. Asante sana, karibu. Asanteni, asante, asante, tunashukuru.